Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Uko tuheane gitio ndaiga andu acio mundu wothe urenda kuruta wira ndandike irwa ni acoke kuria negerane irwa acoke wina tumuone agithithina ta rume aria angi na atumia aria angi wira-ini gutire miario angi turaria na mundu na ngikorwo ni gikuria na nikiriane ona ithu turi okuo. Gavana wa Matangi na madagitari guthie na mbere kwihandanira Kiambu. Ituri yake hakugumira itura ria Gacarage Kandara kiririkano-ini kiaria makuire mutino-ini Gilgil. Bado kuna wakora pale Kateos pale kwa majani chai wanaumiza wakulima. We want to make sure going forward we improve on transparency. The farmers must get the right information about the marketing and the sales of their tea. Munini wa President kuorota tulia nimeshaine akiuga niyo maraguithirie marihi ma bonathi. Bururi uyu ni nyonete undu wa kugegania muno ni amu ngari iria nyingi nyonete ni cia electric na hindi iyo citiraruta ndogo ya guthukia riera na kia barabara ni mahandite miti muno kioguo riera rigakorwo guku ni itheru. Na tuli na riboti ya mwanya ya githomo kiria Kenya githoma China hari utheria wa riera. Tariki inya mweri wa 10 ngihokate muthenya waku ni watindia uri mwega otoria kiumia giaku gikoretwo riu cihandite thaa 1 cia hwaini ndokaha niguo ngoro ngikurehera mohoro ma Elizwagare na nie njitagwo Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria ndugamano iria koretwo igithie na mbere katagati ka ngwataniro ya madagitari KMPDU na thirikari ya kaunti ya Kiambu irathio na mbere na gutogota ica ikuhi igiakiririo na makiria iguru ria riboti cia muigana wa iku iria cionekanite thibitari-ini cia Kiambu kuma riria madagitari magomire. Gavana Kimani wa Matangi akiruma kinina kuga ndari nundu wa kwaririria na andu matari wira-ini. Utongoria wa KMPDU uyanite notithi ya mururungano munene wa gutetia kwaguka kwa urigiti uria ni kihoto kia muingi wa kaunti ya Kiambu. Mwandiki wa mohoro wa Ngui wa Mwangi ni uratuhingurira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Mieri ena na kuna kuma madagitari kaunti-ini ya Kiambu maiga mirothi na kugomera wira. Ndugamano gatagati kao na thirikari ya kaunti ikoretwo igiakiriria o gwakia ica ikuhi ikihiriria ni madagitari kuga ni kuonekete ikuo nyingi makiria thibitari-ini cia Kiambu. Bandara ya kukosea heshima watu wa Kiambu wa kusema watoto wamekufa, tungetaka kuo wangekuja na wale wazazi ingawa wanaongea ukweli. They're busy disputing the numbers of 68 reported in Thika level 5 and saying it is 50. And the reality is, these are people. Mahingure mafuku mao, tuone data irauga atia. Ucio ti gwa bata muno. Kiria kia bata ni kwamba kuga ona muthenya umwe wa gutinda andu matena ugima wa mwiri hena hathara nene muno he bururi witu wa Kenya. Madagitari makigucia mwena wao na guthitangira gavana wa Matangi kumiria mateta mao ngoro nake mwena wake gavana wa Matangi eyumite na kuga ndari nondo angiariria na andu matari wira-ini. Ndaiga andu acio mundu wothe urenda kuruta wira ndandike irwa ni acoke kuria negerane irwa acoke wina tumuone agithithina ta rume aria angi na atumia aria angi wira-ini gutire miario angi turaria na mundu na ngikorwo ni gikuria na nikiriane koguo andu matiga gutia na makindisha chama cha union hiyo tunaweza sema tunawadai kama milioni 12. Hiyo ni pesa kidogo, lakini kwa mishahara huenda ikawa hata imefika nusu bilioni wakati huu. Na wakiendelea zaidi zitaongezeka. Na wasifikiria ati kuna wakati hawatalipa hizo pesa. Guko bunge ya Kiambu ikiruta mukana kuri madagitari marumirira kihoto kiao njira-ini iria mathurite ya igoti. KMPDU ni maheanite notithi ya mururungano munene Jumatano kiumia twerekeire. Tufagite demonstration ine muno iria tukwenda andu a Kiambu othe aria mendete gavana wa Matangi ma mucagurire ona aria matamucagurire mwitikire tuthie tumwire ni tumwendete tukoretwo hamwe nake no ni aratuhitiria
The National Executive Council has therefore recalled its minimum services in Kiambu County so that this matter can be addressed in the quickest time possible. Wasidhubutu kukuja kwa bunge yetu kuleta malalamiko yao. Ama namna gani? Wangoje kesi iende kotini au watu wa union ndio nasema wawezi kura keki na ingine wewe kwa mfuko. Vile wameenda kotini wamalize mambo yao wapi? Mundu weja ya wira ni ura waimireja akiuma wabici akiuma thibitari akinuka gwake akiuga ndarenda wira. Gutire mundu muingata ni kimanua matangi na ndimeraga oro muthenya mundu urenda uthie wira ni oke wira arute wira na turihaga mundu uraruta wira ti uri utararuta wira. Gatagati ka ndũgamano ino yothe omwena ukiguciana kwao kiuria kinene ni haria uhoro uyu uratiga Wanjiku wa Kiambu na kana ekurikirira ta nyeki iria niyo iteremagwo riria ndegwa igiri iratukurana. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Igongona ria hamwe ria mĩĩrĩ 12 ya andũ a bamĩrĩ ĩmwe kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kandara na arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kariandusi barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩ ĩkirwo kĩharo-inĩ gĩa Gacarage ĩgĩtongorio nĩ kanitha cia Anglican na AD. Na torĩa mwandĩki witũ aratarĩria aya othe magathikwo kuma mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete nginyagia mũthĩ wa gatano mĩena ĩtiganĩte. Kĩharo-inĩ gĩa Gacarage gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo bamĩrĩ cia 12 atongoria o hamwe na mũingĩ manyitanĩire mitha-inĩ ya hamwe. Haha mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ cia mathiko ma andũ aya agĩtarĩria o kũrĩa mwĩrĩ ũgathikwo na mũthĩ wa gũthikwo. Wa Monday nĩguo tukambĩrĩria kũharĩria ũhoro wa gũthika arĩa matũtigĩte na igongona rĩu rĩgakorwo harĩa Kagwe Primary Playgrounds na andũ acio nĩ a Kristiano agatoreki igongona rĩu rĩgakorwo rĩgĩtongorio nĩ our Right Reverend Bishops James Maria Wainaina muthenya wa Juma tugathika mĩĩrĩ 5 muthenya ũcio ya Elijah Mburu mutumia wake na ciana ciake 3. Then all the same kĩharo-inĩ kĩu muthenya wa kerĩ igongona rĩa family ya Karanja na mũirĩtu wake na mwana wa mũirĩtu wake rĩgakorwo rĩgĩthiĩ na mbere muthenya wa kerĩ rĩgĩtongorio nĩ our Right Reverend Julius Karano wa kanitha wa Anglican muthenya wa kerĩ. Muthenya wa gatatũ tugakorwo na igongona rĩa kugira uhoro endwa a Eunice Waithira na mwari wake kanitha-inĩ wa AIPCA Gacarage ino ĩ haha just near haha tũrĩ o haha Gacarage agĩtongoria igongona rĩu nĩ mũthikabu wa kanitha wa Independent wĩtagwo Ndung'u. Naguo muthenya ũcio wa gatatũ muthenya ũcio nĩ mũnyitanu hanini tondu kwĩna mathiko maita matatũ ma andũ arĩa mararĩ mũtino-inĩ ũyũ twĩna acio erĩ na nĩ tugakorwo na mũirĩtu ũmwe wa family ĩrĩa ya mbere tureta Elijah Mburu uhikĩte kũndũ gũgwĩtwo Mairĩ agakorwo agĩthikwo muthenya ũcio. Na muthenya o ũcio wa gatatũ ciana cia family ya Karanja ũyũ kwĩrĩirwo nĩ mwari na mwana wa mwari nĩ agakorwo agĩthika mwana wa mũrũwe muthenya ũcio kũrĩa gũgwĩtwo Naivasha ũrĩa ũtete mũtumia wake na mwana. Then ndereba ũrĩa wakuĩte andũ acio etagwo Elijah Mburu nĩ gacũcũ ka mũthĩo wa mbere ũkuĩte wa mbere family ya mbere agakorwo agĩthikwo kũrĩa Gataragwa kana nĩkuo tureta Nyĩrĩ County. Igongona rĩu rĩgakorwo rĩgĩpresidwo nĩ Catholic Archdiocese. Hĩndĩ ĩyo honge cia ũthaitĩri barabara-inĩ igĩthingata wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ oro hamwe na kũrũmĩrĩrwo kwa mawatho ma barabara. Kama ile Prado, yule driver wa Prado angekuwa ni mtu ana haki sasa na anastahili mahali yuko ajue kwa hakika ndiye ameua hawa watu wote. Sawa kisheria kama mtu ana overtake anakuovertake umunyime njia, hakuna sheria ya kushtakiwa. Ile barabara kama vile tulipewa iwe dual carriage kutoka Nairobi mpaka Eldoret. Na watongoria magĩtongorio nĩ minista wa mĩgũnda waki wa manyũmba na ũikaro nĩwe Alice Wahome meranĩire kũrarĩria mũthĩ ũngĩ wa gũtabania igongona rĩa kũhothithia mũcango wa gũthomithia na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma ciana iria itigĩtwo nĩ aciari. Twaruta wĩra mũritũ no ũrĩa wĩ mbere nĩguo mũingĩ nĩguo mũraihu nĩguo ũkũhehenja family yagĩre kana yage kwagĩra tondũ harĩa matigwo ti handũ hahũthũ. Wiki ĩgũka MCA wanyu nĩngamũtũma mũcumarĩ o family mũnjerekerie ndigatinda ngiuga nĩ cigana. We have had promises of dueling of Nairobi, they say Nairobi, I think Mau Summit Junction, that this is a high time this started. Ngiribotera Inooro TV kuma Gacarage Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.
Riboti yake hau tugithie na mbere na kunyitanira mahoya-ini na aria matigo itura-ini riu ria Gacharage. Tugithie na mbere, munini wa President Kithure Kindiki ni ahete arimi a macani mwihoko akiuga thirikari ni ikinyirio ni kiriro kiao kigie gwikururia kana gwikuruka kwa marihi ma bonathi ya macani kimera giki. Akiaria ri kaunti-ini ya Kericho, Kindiki arauga nimekete mogaruruku ruhonge-ini ruru na mitaratara ya gutigirira ni marwa na turia nime aria makoretwo makinyamaria arimi a macani akionekana kumorota ni gutharara kwa marihi maya. Mwandiki wa mohoro Francis Garoya niwe wina uhoro makiria. Thutha wa arimi ya macani gukorwo magitetia guikuruka kwa bonathi ya macani kimera giki, munini wa President Kithure Kindiki augete thirikari ni ikinyirwo ni kiriro kiao na guthie na mbere ni gwikira mitaratara iria yagiriire gutigirira arimi ni mona umithio wao uria gubatie. Mwaka huu kumekuwa na matatizo kidogo ya ile bonus ambayo inalipwa, na kuna mambo lazima tuyafanye ili tuhakikishe ya kwamba wakulima wote katika taifa la Kenya wa majani chai wamepata bonus ambaye imeongezeka na ambayo ni sawasawa. Augete wendia wa macani mwaka muthiru wareheire bururi umithio wa ciringi bilioni 215 kuma bilioni 138 cia mwaka wa 2022. Kwa sababu 2022 ile mapato ya kigeni tulipata ya chai ya Kenya ilikuwa 138 billion, lakini last year imetoka hiyo 138 billion ikafika 215 billion. Akiaria mwena wa Rondiani Kipkelion ya irathiro kaunti-ini ya Kericho, Kindiki augete mogaruruku nimeketwo ruhonge-ini ruru maguteithiriria hari kweheria turia nime aria makoretwo makiria thigino ya murimi. Bado kuna wakora pale cartels pale kwa majani chai wanaumiza wakulima. We want to make sure going forward we improve on transparency. The farmers must get the right information about the marketing and the sales of their tea. Igogona-ini riri, Kindiki ni athiete na mbere na kuhurira ndebe President Ruto akiuga ni agoithitie thogora wa fertilizer, kwa sababu Rais Ruto ameshukisha bei ya mbolea ikatoka 7,000 sasa ni 2,500. Oho ni ateteire wiruteri wa President kurungaria wonjoria wa bururi. Girifotera Inoro TV, Jetagwo Francis Garoya. Na thutha wa riboti iyo igie macani kuma mwena ucio wa Kericho na mwandiki witu Garoya, tukwamba tuikirie oro hanini no ni tugucokereria na mangi maingi thutha wa ndagika itari cio ndukehere mitambo-ini. Ruiru Mabati Factory, abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubacirire. Waigĩrĩra order yaku ukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Mwega, jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma tauni-ini ya Thika guthie Matu ni ndagika 30 na kuingira mugunda-ini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiko ciguka. Deposit ni 50,000, balance urihe na mieri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200,000. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 na utushere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM.
ndingeba ng'ombe mututoyo murenda mbe ng'ombe mututoyo enyivieria nigo mombutewera angikote mutua Joy Max Feeds ona kaba ng'ombe irete mabembe nani kanyumerie maune matharau no thuri yote mwene guku ni andu ore retira mutu guku ngesirege ni gwa kiprotich ona kirotore no andu mane mutu utari wa Joy Max. Unga wa mifugo ni Joy Max Feeds, broiler starter, finisher pellets, pigly pellets, all stocks cube, layers mash na nyingine nyingi. Aria maregire Joy Maxi. Ndos tiga korakara ne komenyala quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds bado kutoka Kavagara. Turquoise waters whisper calm. Coral reefs sparkle in the sun. And every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, the low season is your chance to escape the rush and connect with your partner, your friends, or with yourself. Discover coastal trails, dive into crystal clear waters, or simply unwind as the ocean hums softly in the background. From only 36,100 shillings for 3 nights via SGR, your hideaway is closer than you think. Book today and pay in comfort with Lipa Pole Pole. Visit vutravel.com or call 0703 254 254. VU Travel. Dream, explore, discover. Muriega mareto makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩtwatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩtwerirageria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩtuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwereria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. I recall last Sunday morning, a choir from off the street. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na gĩthomo kĩnene ũrabatara gũthoma kuma bũrũri-inĩ wa China ũtheri-inĩ wa rĩera na ũthii wa na mbere. Na thutha wa China kwambĩka mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihĩire bilioni 70. Rĩu kĩo gĩkĩ nĩ kĩanjĩtie gũciara matunda thutha wa bũrũri ũyũ gũtũria ngumo njũru ya ũthũkangia wa rĩera. Julius Kareithi wa Mũnene nĩohete thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa China na kũhũndũka na riboti ya gĩthomo kĩrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩthoma kuma China ũtheri-inĩ wa rĩera. Kumagara nĩ kuona nene thiwacio na karũĩgĩ nginyagia mũciĩ wa Beijing bũrũri ũtarĩ China. Tũkĩte gũkũ gũthigana ũthii wa na mbere
thikiriria imwigura ndironire amude muthigani mugi ndiakagwo ta ya wakini no murathire ni wiyagirwo miaka ya nahau kabere bururi wa China woikaine no thukangia wa riera indi ikinya gwa ikinya bururi uyu urathi utheretie ngumo njuru iria yahurithirie iboko muingi wa bururi uyu kumana na ciiko cia mundu iria ciacambicurire riera bururi-ini uyu na umuthi uyu bururi uyu ndũrakoma ũkĩgeria gũtheria riera rĩaguo njĩra ĩmwe arĩ ũkinyanĩria wa kĩroto kĩa ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihĩire bilioni 70 gũkinyagia mwaka wa 2030 kĩbarũa kĩrĩa kĩaiyũkirwo nĩ mbirarũ na mũingĩ wa bururi uyu na maciaro nĩ manjĩtie kuonekana o kuma mĩkĩra-inĩ ya barabara mĩtitũ ona gwata taũni thĩiniĩ mĩtĩ hurutũkaga ĩkĩgeria gũtheria rĩera rĩa bururi uyu na kũrehe ũgarũrũku mwerũ ũgemu wa ũthii wa na mbere bururi-inĩ wa China ũgĩtũma mũingĩ ũhũrĩre ngita mũhuko nĩ mena ũtongoria mwega mbere gũkũ China utongoria ni mekete sure gutire mundu wa thi othe ni mageretie kuoyo na iguru na kuringana na mitaratara ya guku andu aria megicagi ni mamumurirwo nyumba ciao na magakirwo nyumba njega kuria mucie wao munene na othe makarehwo kuma ikare kuo niguo nayo thirikari yajia guthondeka kuu. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩru makĩria mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3. Tugithie na mbere mutugo wa kwaga gutambanĩria ũgĩ ũramati-inĩ wa biacara thĩinĩ wa family nĩ ũndũ ũmwe ataramu a wonjoria marauga ũcũngagĩrĩria kũhotoma gwa biacara nyingĩ makĩria rĩrĩa mwene kĩoneki ahurũka. Gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie anyiti itemi gũtabania monanio mohũri na ũramati wa biacara mwena wa Ruiru marĩa magucĩrĩirie makĩria ma kambuni 40. Mutugo wa gutambanĩria ũgĩ wonjoria-inĩ ũrĩa wĩyũkĩtio nĩ ahĩndĩ ũkĩhe aigithia gĩthomo kĩnene. Werũ wa Mwangi harĩ na riboti ĩno. Kwaga mĩtaratara mĩega ya gũtwarithia na mbere biacara kuma harĩ arĩa macianjĩrĩirie nĩ kũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩthinĩkania biacara nyingĩ ene makuona gũtiga cikĩhurunjwo nĩ ciana na andũ a bamĩrĩ. Gĩtũmi gĩkĩ arĩ kĩo gĩcũngĩrĩirie kĩgomano kĩa monanio ma ũramati wa biacara mwena wa Ruiru. Nĩ tuonaga mũno African businesses nyingĩ nĩ ikuaga thutha wa mwene gũkua kana kwehera. No ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũratũgia meciria nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma biacara citũ ta Africans ikwe na ihenya ũguo atĩ niĩ ndambĩrĩria biacara mwana wakwa ndamenya mũtumia wakwa ndamenya na ũndũ ũcio ũkahana ta atĩ nĩ niĩ ndĩigĩire ũgĩ ũcio wa biacara. Nĩ monanio ma thikũ ithatũ marĩa maratabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Ruiru Golf Club magĩbundithia arĩa marekinyia kuo njĩra citiganĩte cia ũramati wa biacara. Ndagĩtarĩ Michael Njoro akiuga atĩ muoroto arĩ nĩ a Kenya gũthoma gũkuruhania famĩlĩ ciao biacara-inĩ ta ahĩndĩ. The moment you start nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya nũ ũngĩhota gũkinyĩra o hau ũkinyĩire to ũhoro wa family business nginya biacara ingĩ. How far can the business be succeeded? How can the business be perpetual? Yeah? No tuhote guthii na mbere mwene we mwene ũngĩehera aikorwo ndũngĩhota gũcokia kĩũria kĩu uge umenye hau hena gathĩna. Rogers Odima mũtari wa gavana wa Kiambu maũndũ-inĩ ma wonjoria akiuga atĩ nĩ meharĩrĩirie kũnyita mbaru ahũri a biacara na kũmaherera rĩega rĩa kuonjorithĩria. Ambacho sisi tunafanya kama kaunti ya Kiambu tunataka kusaidia wanabiashara kwa njia nyingi katika naweza kusema policies mzuri. Tuko na policies mzuri ambazo zinaweza kusaidia wanabiashara wa Kiambu. Arĩa mekinyĩtie monanio-inĩ maya o kuma ataramu a ũrĩmi, honge cia kĩgĩna na athundũri a tekinoronjĩ makiuga atĩ biacara nini cirĩ na mĩeke mĩnene ya gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya kumana na ihonia iria maraheana. Special irio cia ngũkũ nĩ ũrakora ciĩna goro mũno. Ingĩũria thirikari ĩtũteithĩrĩrie ĩgũithagũithie irio cia ngũkũ na bado thoko ugakora thoko ya matumbĩ nĩ thiĩte thĩ mũno. Kenya ta milioni 14 marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyua maĩ matarĩ matheru, maĩ marĩa mena bacterias marĩa mũndũ angĩnyua no arware kĩndũ ta cholera kana typhoid. No rĩu maĩ maya ũgakora atĩ Akenya no maranyua tondũ gũtirĩ na maĩ mangĩ. No ithuĩ twĩ ta kambuni tũkĩte to make sure that
that mae macio o maria wina mo nitukuma kumathambia na kumatheria, especially the SMEs and the micros. Platform ya kusave, unawekeza pesa zako from as low as 100 shillings, ile yenye ambayo unaweza weka kando, inakuwa with time, na ukitaka kupata loan from any other organization from a bank or a sacco. Grifo Trainoro TV kuma kaunti ya Kiambu ni jetagwo Wero wa Mwagi. Nĩ ngatho Wero nĩ tondu wa riboti ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ tũikĩrie o rĩngĩ o hanini tu, no nĩ tũgũcokereria na mathako. Ni Kenya Bruce na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Harambe! Shamba! Harambe! Kaito! Ahadu aito! Ni mugwitikira kugura migunda umuthi kana mugutereka gya goro? Goko gwetagwo Juja Farm na kwina migunda ina tiri munoru muno. Barabara nayo ni rami kuma Juja nginya haria center. Fahari Homes makureheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Eni, uguo niguo kori. No tukurehe goko Juja Farm muthenya o wothe uria ungienda na tugucokereria o gethe giko nakio. Site visit ni free of charge. Tuhure thimu namba 0704 000 1 kana tucereka Makis Nevers building, third floor, office number 27. Harambe! Kaito! Are you coming to the tree? Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Weyonere muturire wa Bildad Kagia, omwe wa oho wa Kapenguria, ugithako kuria Kenya National Theatre, kuma tariki 11 o nginya tariki 19 mweri wa 10. Wegwatire tigiti yaku kuria gwa View Tickets. Kagia, Kenya iria ingĩakorirwo. Ukireherwo ni Royal Media Services Citizen Digital. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza. Anamtafuta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino. Maino Kipto. Kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule, huyu ni Marcus Rashford. Marcus Rashford kivit anakwenda. Marcus Rashford kivit anapiga kule crossing ndani. Anajiita Rasmus Olam Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu 1-0. Dial *811*404# to get Manu as your skiza tune. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Royrotan BD House 3rd floor. Dibone 0718
004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Naba ikomi ngũrwe ĩkuaga ihinda rĩigana atĩa? Thikũ igana rĩa 14 nĩyo mĩeri 3, wiki 3 na thikũ 3. Nĩ routine ĩrĩkũ ĩkagwo gakũrwe ka mĩeri 3 nĩgetha gakũre wega? Kũrengwo magego. Kũrengwo magego nĩ amenya tũmũhũrĩirwo hĩ. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ kana mũthako-inĩ wa gũthima wathi wa kũhũthĩra rithathi. Ibrahim Ndung'u nĩ arandĩkithirie history mathako-inĩ ma thĩ marĩa maratĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũkorwo akĩambatĩra nginyagia namba 5 gĩtarũ-inĩ kĩa Africa na namba 59 thĩinĩ wa thĩ. Nĩ thutha wa gũtooria amwe a athaki 420 arĩa maranyitire itemi gĩkĩro-inĩ gĩa production. Maurice Muriithi namba 220 thĩinĩ wa thĩ, nake Agnes Wangeci wa DCI arũgamĩra namba 231 gĩkĩro-inĩ oro kĩu gĩa production. Gũkũ gĩkĩro-inĩ gĩa standard Thomas Kilu arĩkirie arĩ namba 148. Mbĩtĩka ici cia thĩ iragucĩrĩirie athaki 1,800 kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. No ririkana wona cihanda thaa 3 nĩ ngũkorwo ngĩcokereria haha na mangĩ maingĩ. Na ririkana mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ tũkoragwo na ndereti ya mĩciĩ itũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtwarithia ndereti twarĩ nayo kiumia gĩtiganĩte, kiumia kĩhĩtũku tũkĩũrania nĩkĩ atumia matharagia. No ũmũthĩ tũkwenda kũmenya hihi nĩkĩ athuri makoragwo magĩtharia arĩa me wendo-inĩ na arĩa marĩ ihiko-inĩ. Ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera 2288 no twĩre nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga athuri makorwo magĩtharia. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tũcemanie thaa 3.